gatwike na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩoĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yuka itũrũhiĩ akĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai we mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ
wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai. Ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ndĩkuo gwa kahinda kanini, na nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ akanjĩhokera mũthenya ũyũ, na nganyiha na ngathĩka mũgambo-inĩ wake nĩgetha akahe muoyo. Ngai witũ amũrathime mũno arĩ othe tũnyitanagĩra nao thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, arĩ othe tũnyitanagĩra nao thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atũhete. Ti kwagĩrĩra gwitũ ona ti gũkinyanĩra, nĩ tha cia Ngai. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, nĩ mũthenya wa Jumatatũ. Twambĩrĩrie na mahoya, tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ gũtũhe kiumia gĩkĩ, na tũtwarane na hinya wa Ngai maũndũ-inĩ mothe. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja mwĩ karibu sana, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matũũra matiganĩte mwĩ karibu sana, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ ekũhotana. Rekei tũhoe. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Hũthĩra ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ njarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na nĩgetha ngocithie rĩĩtwa rĩaku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa watindania na ithuĩ ciikaro itiganĩte, matũũra matiganĩte, ona mabũrũri matiganĩte, no watwĩhokera ithaa rĩrĩ gũkorwo tũkiuga wĩ mũtheru. Mataro ma Roho Mũtheru nĩ matũteithĩtie mũno, hinya wa Roho Mũtheru nĩ ũtũteithĩtie mũno, nĩkĩo twakwĩnyihĩria na tũiga wĩ mũtheru. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ kiumia gĩkĩ, ĩtĩkĩra tu gũkorwo wĩ Ngai witũ na wĩtĩkĩre tu kũhotanĩra. Ĩkĩra ngoro ĩno yakwa hinya, ĩkĩra he meciria makwa ũũgĩ, ona mĩarĩrie yakwa Mwathani mĩmenyerere arĩ we Ngai. Thikĩrĩria mahoya ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, no mamũkĩrie makaya. Maringaringa mũrango gwaku mahingũrĩre, ona ni ndaringaringa mũrango gwaku hingũrĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩra ũyũ wa Theophilus TV nĩ waku, wĩra wa Theophilus Church nĩ waku. Ti wĩra wĩhokeire mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Nĩwe mũruti, nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu wĩhokete, nĩwe ũũgĩ ũrĩa wa ma, na nĩwe hinya ũrĩa wa ma. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ambĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ, ona ũtwĩkĩre hinya maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
rwĩmbo rwega we Jehova Jireh ikara naniĩ rũinĩtwo nĩ Reverend Rachel, na nĩ rwĩmbo rwega rwĩna ciugo njega. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ wa Ngai, na nĩ njũĩ wikendi cianyu irarĩ njega, na nĩ njũĩ nĩ mũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na thayũ wa Ngai witũ nĩ ũkũgĩa igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkũgĩa igũrũ rĩanyu. Nĩ tũthomete kũguũrĩrio ithatũ tũkarĩkia, na rĩu tũrorete kũingĩra kũguũrĩrio inya. Twambĩrĩrie o kamũraini ka mbere, na nĩ ngwĩciragia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia nĩgetha tũhote gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio inya. Na nĩ ngwendaga korwo no kũhotekeke kũguũrĩrio inya tũmĩteng'erie na tũingĩre ũhoro wa reference iria ciĩho mabuku-inĩ marĩa Ngai witũ egũtũteithia gũkuti manyinyi, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere, tondũ mahinda no mathiu na no makunderu. Tũthomaga kiugo kĩa Ngai nĩgetha kĩ? Tũthomaga kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩtũkũũre ũkombo-inĩ. Tũthomaga kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Tũthomaga kiugo kĩa Ngai ti nĩgetha tũgĩe na indo cia thĩ, nĩgetha tũgatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na tũngĩikara kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Mwathani, Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, ende gũtũrathima na indo cia mũhuro wa riũa no atũrathime nacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio inya, na nĩ twarĩkĩrĩirie wega thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ kamũraini ga 2021, na tũgĩkĩigua ũrĩa ũrĩ gũtũ kamũraini ka mũico, ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ndiũĩ kana nĩ mũiganĩrĩte na kũguũrĩrio ithatũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa audio iria ciothe mũndũmĩire, andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ciothe nĩ ndĩcithikĩrĩirie na ngakena. Nĩ ingenete nĩ andũ arĩa maheanaga word of encouragement. Mũndũ wĩna ũũgĩ wa gũkũhe kiugo gĩa gũkũhoreria ngoro nĩ mwega. Mũndũ wĩna ũũgĩ wa gũkũhe kiugo gĩa gũgũtaara nĩ mũndũ mwega. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wĩra ũyũ nĩ wa mwene, na wĩra ũyũ nĩ ũrĩ moritũ maguo, nĩ ũrĩ thogora waguo, nĩ ũrĩ hinya waguo. Na tondũ ithuĩ tũtikinyĩte rebo-inĩ ya gũikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, tũtikinyĩte rebo-inĩ ya kũrario maĩ-inĩ ta Jeremia, tũtikinyĩte ihinda rĩa Nebukadinezaru na nĩrĩo tũrorete rĩa gũikio mwaki-inĩ, tũtingĩaga maũndũ ma gũtũturĩini nĩgetha tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Onawe ndwagĩte ũndũ wa gũkũũmĩrĩria, ndwagĩte mũigua waku, ndwagĩte ũndũ wa gũgũtũrĩini nĩgetha ũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ wothe ũratũma ũrike mahoya-inĩ mũno, cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waguo. Ũndũ wothe ũratũma wĩnyihĩrie Ngai na ũmwambararie, ũndũ ũcio nĩ wa kũgocerwo Ngai, tondũ to gũkorwo no kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba, nĩ ũkũriganĩrwo nĩ kwambararia Ngai wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩngĩ magerio matiũragaga, magerio nĩ gũtũma matũmaga ũndũ ũrũgame na ũgacĩre na ũhinge. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ngwendaga tũtanaingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio inya, ũnyandĩkĩre hau ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũnyitĩte igũrũ rĩa kũguũrĩrio ithatũ? Nĩ ũiganĩrĩte na ũhoro ũcio nginya hau tũkinyĩtie? Nĩ ũraigua ngoro yaku ĩ njega na ĩ theru, no kaigua rĩu no tũhote gũthiĩ na mbere na gũkĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ? Nĩ ũraigua nĩ ũtoranĩirio nĩ Mwathani? Ngai witũ akũrathime. Niĩ rĩ, ngoro yakwa nĩ ndĩraigua ĩ njiganĩru, ngoro yakwa nĩ ndĩraigua ĩ na thayũ, ngoro yakwa nĩ ndĩraigua ĩ na gĩkeno,
ngoro yakwa rĩ nĩ ĩraigua yumiranĩte wega na Ngai, na ngaigua nĩ njiganĩrĩte na kũguũrĩrio ithatũ, na tondũ tũciraga kĩmwe nawe rĩ, we nĩ ũiganĩrĩte na kũguũrĩrio ithatũ, nĩ ũiganĩrĩte nayo, ũnyitĩte atĩa na ũthomete atĩa, o ta ũrĩa twekire ya mbere na ya kerĩ rĩ, ona ya gatatũ ndũkĩreke twĩke guo. Ngai witũ amũrathime mũno. Ũguo nĩ ngũmũhe ihinda nĩgetha o mũndũ atarĩrie ũrĩa anyitĩte ũhoro wa kũguũrĩrio ithatũ na ũrĩa ataũkĩtwo. Nĩ tũthiĩte mũno na tũkohĩga ũhoro-inĩ wa makanitha na tũkagĩa na ũmenyo, na kanitha ũrĩa wa mbere ũrĩa mũnene mũno nyambĩte kũ address nĩ kanitha wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ kanitha wa mĩciĩ. Mwathani arogocwo. Kanitha na gũkũ nja itingĩakĩka tũtambĩte kũrũgamia mĩciĩ. Ũguo mũciĩ nĩguo ministry ĩrĩa nditũ mũno, na nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenyererwo mũno. Gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia nĩ wega kũmenyanĩrĩra, na nĩ wega gwĩcirania mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ wega kũiguanĩra tha mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũhote kũrũgamia kanitha wa nanja. Na Jerusalemu mũno mũno nĩ mũciĩ gwaku, na nĩ njũĩ nĩ harĩ ũrĩa ũkĩnyitĩte ũhoro wa makanitha macio. Na kũrĩ maũndũ ngũririkanagio ngerwo kwĩ maũndũ itagwetire ũhoro wa science, na nĩ kũrĩ na ũndũ ũrĩa njetereire, na nĩ njũĩ twakinya ha marũri no tũgũthoma, na Roho wa Ngai arekereria ihinda rĩu no tũkũmenya na tũtaũkwo, tondũ nĩ ndagwetire maũndũ marĩa ndahotire, na ndera mũndũ ũcio acoke YouTube-inĩ nĩgetha aigue maũndũ mamwe ma marĩa ndahĩtũkĩire. Ngai witũ nĩ andeithĩtie na akahengania nĩ tondũ wa kahinda kau tũkoretwo tũgĩthoma kũguũrĩrio ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ, na kahinda kau tũkoretwo nĩ karaihu mũno okorwo ndũrĩ ũramenya, karĩa tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa makanitha, tondũ ũhoro ũcio nĩ waritũhire mũno na ũkĩarama mũno, na nĩ ũteithĩtie andũ arĩa marenda gũteithĩka. Kanitha wa mũciĩ nĩguo twatigithie kũgweta, na kanitha naguo wa mũciĩ wakagwo nĩ Ngai. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova, amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Nyũmba amba ũtige kũrora structure, nyũmba amba ũtige kũrora indo iria irĩ kuo, nyũmba amba ũtige kũrora ngari na mĩgũnda na maũndũ marĩa mangĩ. Amba ũrore mwako wa ngoro ya mũtumia waku, mwako wa ngoro ya mũthuri waku, mwako wa ngoro wa ciana ciaku. Ĩyo nĩyo nyũmba ĩrĩa ingĩenda ihinda rĩa kinya tũtirihe nayo ũhoro wa makanitha. Mwathani arogocwo. Kanitha wa mũciĩ ũgũkorwo arĩ mũgendi wa kanana. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo ũrĩ mũgendi wa kanana, nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ monaga ta matarĩ mĩciĩ, tondũ nĩ single mother, tondũ nĩ single father, tondũ hihi nĩ atumia ndigwa na athuri ndigwa. Nĩ ũrĩ mũciĩ, na hau nĩho ngwendaga gũkindĩra mũno, ũmenye nĩ ũrĩ mũciĩ, tondũ mũciĩ ũkoragwo wĩ complete nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Mũciĩ ndũkoragwo wĩ complete nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, ũkoragwo wĩ complete nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, na ũkoragwo wĩ complete nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka mũgendi wa kanana, kanitha wa mũciĩ, nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenyerera ngoro yaku, nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenyerera meciria maku, na nĩ mũbatiĩ nĩ kũmenyerera mĩciĩ yanyu, tondũ nĩguo kanitha ũrĩa main, na nĩguo kanitha ũrĩa major, nĩguo kanitha ũrĩa Kristo mũrũ wa Ngai aringithanĩtio naguo. Gatagatĩ-inĩ ka makanitha maya mangĩ mothe ũririkane nĩ araika mararia. Mwathani arogocwo. Nĩ araika matũmanĩte, nĩ araika makinyĩtie riboti. No kũringithania kĩongo gĩa kanitha ũcio na mũciĩ, kĩongo gĩa kanitha ũririkane nĩ Kristo, nake mũthuri akaringithanio na kĩongo gĩa Kristo thĩinĩ wa mũciĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mawatho marĩa athuri maigĩirwo, nĩ kũrĩ mawatho marĩa atumia maigĩirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mawatho marĩa ciana ciigĩirwo, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa maũndũ macio mothe ndĩragweta maingĩ mamo nĩ ũmoĩ. Ona ngĩgweta ũguo ngĩ highlight ũguo rĩ, nĩ ũraingĩra maandĩko-inĩ ũkamenya thĩinĩ wa Efeso 6 rĩ,
yugite inyuĩ ciana rĩ athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, inyuĩ athuri rĩ endagai atumia anyu, na inyuĩ atumia rĩ athĩkagĩrai athuri anyu. Maũndũ macio githĩ tũtikĩmoĩ? Githĩ tũtiakĩmenya nĩrĩo rĩathani rĩrĩa inene na nĩrĩo rĩoharithanĩtie marĩa mangĩ mothe? No cio nĩguo kanitha ũrĩa ũrĩ hinya, na nĩguo kanitha ũrĩa Saitani arathũngũthia mahinda marĩa tũrĩ. Saitani nĩ athũngũthĩtie mĩciĩ, Saitani nĩ athũngũthĩtie meciria ma atumia, agathũngũthia meciria ma athuri, na Saitani nĩ athũngũthĩtie ihiko na njĩra nditũ mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie ari na ithe witũ, tondũ ũcio nĩguo kanitha witũ wa kanana, na nĩ wa kĩambĩrĩria kĩerũ, na nĩ wa hinya mwerũ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani kaĩrĩrora. Bwana asifiwe sana. Isaia, tagumburia nani hau thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 4, ibuku rĩho andũ mekombotaga narĩo nĩgetha ndirihe Isaia yanyu ĩkũ andũ a Mwathani? Tũtambe tũrore Isaia-inĩ. Ndaririkana handũ hangĩ gwĩkĩrĩte Mark. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 4, na nĩtũgũcoka tũrore ũhoro ũcio thĩinĩ wa Jeremia, nĩgetha tũtirihe ũhoro wa makanitha. Tondũ tũngĩtiriha ũhoro wa makanitha marĩa tũthiaga na nja, tũtahutĩtie ũhoro wa kanitha wa mũciĩ mũgendi wa kanana, nĩ kũrĩ kũndũ tũngĩkorwo tũkĩogora, na no tũkorwo tũrĩ atege nĩ uge wa andũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 4 kwambĩrĩria 1, mũthenya ũcio rĩ andũ anja 7 makanyita mũndũ mũrũme ũmwe mamwĩre atĩrĩ, tũrĩrĩaga irio citũ ithuĩ ene na twĩhumbage onaguo nguo citũ ithuĩ ene, we reka twĩtanagio nawe ũtwehererie rũmena rũrĩa tũmenetwo. Mwathani arogocwo. Rũmena rũroima ha ariũ na arĩ ithe witũ? Rũthũũro rũroima ha? Wendo ũyũ ũguo mũingĩ wa andũ anja rĩ maroka kwĩnyitĩra harĩ mũndũ mũrũme ũmwe rĩ, na maroka kwĩnyitĩrĩra harĩ mũndũ wĩna mũciĩ rĩ, nĩ rũmena rũrĩkũ, nĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ Isaia arenda gũtwarĩria ũhoro waguo? Mwathani arogocwo. Nĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Isaia aratũhe? Andũ aya anja nĩ arĩkũ? Andũ aya anja 7. Tacoka na harĩ ũguo thĩinĩ wa makanitha macio 7 thĩinĩ wa bũrũri wa Asia. Mwathani arogocwo. Na kanitha tondũ nĩ wa Jesu Kristo, na kanitha nĩ ũrĩ hinya waguo, na kanitha nĩ ũrĩ ũhotani waguo, nĩ ngwenda twambe tũingĩre mĩciĩ-inĩ, twambe tũtigane na gũthiĩ thĩinĩ wa thunagogi-inĩ kana hekarũ-inĩ kana makanitha-inĩ marĩa tũgĩthomaga, twambe tũingĩre thĩinĩ wa mũciĩ. Mũndũ mũrũme ũyũ nũ? Kĩahũthĩre kiugo gĩkĩ, mũndũ mũka ũyũ nũ? Mwathani arogocwo. Nũ ũyũ ũrerwo ũhoro wa kwĩnyitĩrĩra? Nũ ũyũ ũraheo ũhoro wa mũndũ mũrũme ũmwe agakorwo na andũ aka 7? Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka irema iria Jesu ahũrirwo ciarĩ cigana? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weciria. Gatagatĩ-inĩ ka Jesu nĩ ahũrirwo kĩrema gĩkĩ, kĩu nĩ kĩmwe, akĩhũrwo gĩkĩ, icio nĩ 2. Mwathani arogocwo. Agĩthecwo mbaru na itimũ, icio nĩ 3. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magũrũ na moko rĩ, tondũ akiunirwo rĩ, kũgũrũ kũmwe gũtaragwo kĩrema kĩngĩ, kũu kũngĩ gũtaragwo kĩrema kĩngĩ, icio nĩ 5. Bwana asifiwe sana. Kĩrema kĩrĩa kĩngĩ Jesu ekĩrirwo rĩ, aigĩrirwo thũmbĩ ya mĩigua rĩ, nĩ yamũtihangirie, kĩu nĩ kĩrema gĩa 6. Gĩa kũrĩkĩrĩria rĩ, nĩ kũnyũrũrio, kũheo thiki na kamũrangi. Bwana asifiwe sana. Ũrũme wake ũkĩrĩka, ũtungata wake ũkĩrĩka, na ũgacĩru wake ũkĩrĩka. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ gũtirĩ kĩrema kĩngĩ main,
nĩ ahũrirwo iboko cia njaga. He handũ kwandĩkĩte no ũhoro ũcio kĩrĩ mũtwe. Nĩ ahũrirwo kĩboko kĩa njaga, na ahũrwo iboko cia njaga rĩ, ahũrirwo iboko cigana. Na iboko ici ciothe rĩ, ũmenye nĩcio ciakuire mĩrimũ itũ yothe. Kĩboko kĩmwe rĩ kĩa Mũisiraeli rĩ gĩtaragwo gĩ kĩmwe ũguo, na gĩakoragwo na njaga 5. Hau niho hokagĩra mĩtũnda 40 na kĩ tandirikania. Mwathani arogocwo. Mĩtũnda ĩyo ĩkĩrirwo gũkũ mũgongo rĩ, Bwana asifiwe sana, tondũ ndahũrirwo nda. Jesu Kristo ndahũrirwo nda. Nĩ mũgongo, moko na magũrũ na gũtihangio kũrĩa gĩtihangirio. Mũgongo ũcio atihangirio rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ mũgongo wa gũkua thĩ watihangirio. Nĩ mũgongo wa gũkua bũrũri, nĩ mũgongo wa gũkua andũ watihangirio, nĩ mũgongo wa gũkua kĩrĩndĩ watihangirio. Mwathani ndiĩ kana nĩ ũkũnyita. Mũgongo ũcio wa gũkua kĩrĩndĩ ũgĩtihangio, mũgongo ũcio wa gũkua kĩrĩndĩ rĩ ũkĩgerwo ngero. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ akuĩte mũrigo warĩ mũnene mũno ũrĩa nengeretwo nĩ ithe Ngai. No gatagatĩ-inĩ ga thũmbĩ ya mĩigua, tondũ nĩho ũhoro warĩkĩrĩire rĩ, irema iria ciarĩ nditũ mũno na iria ciarĩ hinya mũno nĩ kĩu gĩa kũhũrwo na iboko cia njaga, na njaga icio ciataragwo arĩ njaga 5, 1 2 3 4 5. Kĩboko kĩmwe gĩgakorwo kĩohereirio nĩ ta kĩbũyũ gĩkĩ, gĩkorwo kĩohereirwo mĩcari 5 gũkũ, mĩigua 5. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mũritũ mũno, kĩrĩa gĩatũmire ohwo moko na magũrũ, tondũ okĩte kuohora. Bwana asifiwe sana, okĩte kuohora. Noka kuohora rĩ, na wale makĩmenya nĩ kuoha tũkuoha moko maya, maraigagĩrĩrwo andũ makahona, nĩ kũnyita tũkũnyita moko maya. Bwana asifiwe sana, tũmathece na mĩcumarĩ, meciragio na mathece na mĩcumarĩ honio nĩ wathira, atĩ mangĩigĩrwo mũndũ ndangĩhona. Ũguo nĩ kũnũha monohaga harĩa hothe, pati ĩrĩa yothe Jesu Kristo arutire wĩra nayo, nĩ kũnũha monohaga. Mwathani arogocwo. Nĩ gũthũkia mathũkagia, makĩmenya moko maya nĩmo maraigagĩrĩrwo arwaru makahona, moko maya nĩmo marahingũraga Batimayasi maitho. Ũguo mekĩrwo mĩcimaro Batimayasi ndakahingũka maitho rĩngĩ. Mũgongo, mũrigo ũrĩa akuithĩtio nĩ ithe, tondũ mũthuri ndangĩhota gũkua mũrigo na nda ũrĩa atumia magĩkuaga, nĩ ciande na mũgongo. Mwathani arogocwo. Mũgongo ũcio nĩkĩo wahũrirwo iboko nyingĩ, naguo rĩ igũrũ rĩkĩgarũra rĩkiuga nĩguo wakua mĩrimũ itũ yothe. Nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩyo nĩguo Isaia oigĩte ĩgĩkua mĩrimũ itũ yothe. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũndũrũme ũyũ ũgwĩtwo Jesu Kristo, ũrĩa ũtoranĩtie na ũrĩa ũrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai ona ũmũthĩ, ũrĩa ũrĩ hinya-inĩ wa Ngai ona ũmũthĩ, ũrĩa ũtoranĩtie mbara cia mĩthemba yothe ona ũmũthĩ. Kĩrema kĩa mbere ndakwĩra nĩ kĩa moko, kĩmwe 2, haya agĩthecwo na mbaru 3, magũrũ 2 4 5, gĩa kĩrĩa kĩa mĩgongo kĩa iboko icio nĩ gĩtaragwo 6, na kĩrĩa gĩekĩrirwo mũgendi wa 8 rĩ nĩ kũng'ũrĩkio nĩ ũrũrũ wa thĩ. Ũrũrũ wa thĩ ũrĩa rũrĩire thĩ, ũrĩa ĩkĩte thĩ, ũrĩa ũhorete thĩ, thĩ ĩkĩmũhe ũrũrũ wa mũico, mũgendi wa 8, no gĩgĩkorwo nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre wa mũndũ ũhonokio-inĩ wa New Covenant, agĩkundio thiki na kamũrangi. Kĩndũ kĩrũrũ kĩrĩa gĩaciarĩtwo nĩ tĩri, kĩndũ kĩrũrũ kĩrĩa kĩoimĩte tĩri-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, gatagatĩ-inĩ ka mĩtũnda ĩno yothe 7 gũtirĩ handũ mũndũrũme ũcio atarona mũndũ wa kũmwĩnyitĩrĩra, gũtirĩ handũ mũndũrũme ũcio atarona mũndũ wa kũmwĩhutĩrĩria. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ handũ mũndũrũme atarona ũndũ wa kuga, handũ hothe agereire, ruo ruothe agereire, na ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra, ruo ruothe agereire, gũtirĩ handũ hatagwetetwo nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo nĩ mũnabii wa Ngai ũgwĩtwo Isaia. Ũguo rĩ agĩtuĩka mũndũrũme complete ũthamaki-inĩ wa Ngai na maitho-inĩ ma Ngai. Ithuĩ na ithuĩ rĩ nĩ tũtuĩkĩte complete mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tũtuĩkĩte complete. We nĩ atuĩkire complete ũthamaki-inĩ wa Ngai kũgerera mbara ĩrĩa ĩigĩirwo, ruo rũrĩa ĩigĩirwo, thĩna ũrĩa wothe agereire thĩinĩ waguo,
uthamaki-inĩ wa Ngai rĩ agĩtuĩka complete. Uthamaki-inĩ wa mĩciĩ itũ rĩ nĩtũtuĩkĩte complete tũrĩ athuri. Uthamaki-inĩ wa mĩikarĩre ĩrĩa tũikaraga athuri na atumia rĩ nĩtũtuĩkĩte complete tũrĩ atumia, nĩtũtuĩkĩte complete tũrĩ athuri. Mũndũ ũyũ Isaia araria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ? Na haha nĩho andũ aingĩ othe mehocagia nĩ tondũ wa waganu. Haha nĩho andũ aingĩ othe merekagĩra. Haha nĩho andũ aingĩ makoragwo makĩenda gũthoma rĩrĩa marenda kuma nja ya ihiko, rĩrĩa marenda gũthiĩ nako nĩho makoragwo makĩhocia. Mwathani arogocwo. No mũndũrũme ũrĩa ũgerekanĩtio naho, okorwo nĩ mĩtũnda ĩrĩa ahũrirwo ĩgĩkua mĩrimũ yothe, okorwo nĩ moko maya monohagwo nĩgetha matikae kũhingũra, reke hũthĩre Bartimaeus, matikae kũhingũra Bartimaeus maitho. Mwathani arogocwo. Okorwo nĩ thũmbĩ ya mĩigua ĩkĩrirwo, Bwana asifiwe sana, ekĩragwo nĩ tondũ wa thũmbĩ, ta ũrĩa mũthia graduation ũgagĩthoma gĩthomo ũkarĩkia ũgoka ũkekĩrwo graduation ũgekĩrwo thũmbĩ mũtwe. Ũrũrũ wa thĩ ũrĩa akundirio, ngwĩciria hau rĩu nĩ wanyita, ũrũrũ wa thĩ ũrĩa akundirio mũtĩ mũrũrũ wĩtagwo thiki na warĩ kamũrangi-inĩ. Macio nĩ maciaro ma tĩri, nĩ maũndũ marĩa moimaga tĩri-inĩ. Bwana asifiwe sana. We agĩtuĩka complete uthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩciĩ itũ nĩ yohoreirwo haha, athuri itũ nĩ mohoreirwo haha, atumia itũ nĩ mohoreirwo haha, ciana citũ nĩ ciohoreirwo haha. Haleluya. Rekei tũtige gũcenjia ũrĩa ndũmĩrĩri ĩrĩ, na tũtige kũgarũra ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩ, na tũtige kwenda gwĩ comfort rĩrĩa andũ maraikara mawaganu-inĩ kana maraikara mehia-inĩ na kiugo ta gĩkĩ kĩa Isaia 4 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere. Mwathani arogocwo. Atĩ makanyita muthenya ucio ri andũ anja mũgwanja makanyita mũndũ mũrũme ũmwe mamwĩre atĩrĩ tũrĩrĩaga irio citũ ithuĩ ene na twĩhumbage o nguo citũ ithuĩ ene, wereka twĩtanagio nawe ũtwehererie rũmena rũrĩa tũmenetwo. Rũmena rũrũ rumaga kũ? Wa mbere rũmena rũroneka nĩ tondũ wa waganu. Rũmena rũroneka nĩ tondũ wa kwaga kũhingia uge wa Ngai. Kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũmena mĩciĩ nĩ igũrũ, na nĩ gũkoretwo na ikuũ nyingĩ mũno. Ta rĩu nĩ ndĩrerirwo nĩ mũndũ ũmwe harĩ andũ marakuire he mũthuri, ona thigũ cia andũ acio nĩ athike me macakaya. Mũthuri aranyita mũtumia wake aramũraga na twana twĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Na no thigithigi cia kĩbamĩrĩ. Ũgakoraga mũthuri ũcio nĩ anina bamĩrĩ yake, nĩ ayũraga, nĩ oraga mũtumia na nĩ oraga ciana igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Oraga ciana icio nĩkĩ? Oraga mũtumia ũcio nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ na rũmena rũrekereirio thĩinĩ wa bamĩrĩ, na rũmena rũrũ nĩ rũrerekeria andũ nginya gũkua, nĩ rũrerekeria andũ nginya gũthira, nĩ rũrerekeria andũ nginya kũninana. Marakara makarekererio thĩinĩ wa bamĩrĩ, nacio bamĩrĩ ciothe ikahũgũkanĩra, gũkaga kĩambĩrĩria kĩega thĩinĩ wa Jerusalemu. Na nĩkĩo gũthiĩ Judea na Samaria nĩ kũraritũha nĩ tondũ Jerusalemu kwĩna thĩna. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa morotagwo, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ na mũngue wega na mũtikae, tũrĩ ũrutani-inĩ nĩgetha mũnyite na mũtaũkwo. Nĩkuo ũrotagwo mũno ũhoro wa andũ anja arĩa matarĩ athuri. Nĩkuo ũrotagwo mũno andũ anja arĩa matarĩ na athuri, makuithĩtie athuri kana single ladies. Mwathani arogocwo. Na nĩ morotagwo mũno ona makanitha-inĩ, nĩ morotagwo mũno ona mĩciĩ-inĩ. No Ngai nĩwe ũtũmaga ũira wa mũndũ ũmenyekane. Ngai nĩwe ũtũmaga hinya wake wonekane igũrũ rĩa andũ aya. Nĩwe ũtũmaga mĩciĩ ĩrũgame na nĩwe ũtũragia athuri. Haya, ndakwĩra tũramba kũingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ hanini tu nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ruo rũrũ rwa mĩciĩ rũroima kũ? Saitani nĩ ehĩtĩte. Tũtikae gũtaũkwo nĩ ũhoro wa mũndũrũme ũyũ wakuĩrĩire arũme othe, wakuĩrĩire atumia othe. Ruo rũrũ nĩ rũnene gũkĩra rũrĩa ũngĩiguithio nĩ mũtumia waku, gũkĩra rũrĩa ũngĩiguithio nĩ mũthuri waku, gũkĩra rũrĩa ũngĩiguithio nĩ mwana waku. Ruo rũrũ nĩ rũnene na nĩ rũritũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, ithuĩ tũgĩtigĩrwo mbeũ ya wendo, tũgĩtigĩrwo mbeũ ya ũrũmwe, tũgĩtigĩrwo hinya wa kumĩrania ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũhote gũtĩana na nĩgetha tũhote kwarĩrĩria ũhoro wa mũthuri ũyũ. Mũtumia arũgamagĩrĩra kanitha thĩinĩ wa kĩoneki,
na nĩ arũgamagĩrĩra mĩena yerĩ. Ũguo nĩ kũringanaga na ũrĩa kĩoneki kĩhana na ũrĩa kĩroto kĩhana. Mwathani arogocwo. Mũtumia ũyũ ũroka kwĩnyitĩra mũndũ mũrũme ũyũ rĩ, andũ nĩ manaringithania ũndũ ũyũ na makanitha, makoiga nĩ makanitha mũgwanja, makoiga nĩ athuri, makoiga o mũndũ arĩ o ũrĩa ataũkagwo. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũthererwo nĩ kiugo gĩkĩ, na nĩgetha tũtige gũcokaga kwaria ũhoro rĩngĩ tũtekũmenya wega. Tareke tũthome kamũrĩni ga kerĩ nĩgetha ũnyite sentence ĩno. Mũthenya ũcio rĩ, thuna ĩrĩa ya Jehova, ũnyite mũno, nĩ ĩgathakara na ĩgĩe riri, onamo maciaro ma thĩ nĩ makonagwo marĩ mega, na nĩ makagĩra mũno nĩ ũndũ wa kũguna andũ arĩa mahonoketio nĩ Isiraeli. Mahonoketio nĩ Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ arĩkũ mahonoketio nĩ Isiraeli? Nĩ rũciaro rũrĩkũ rũu rũhonoketio nĩ Isiraeli? Nĩkĩ gĩkĩ maandĩko maroiga atĩ mũthenya ũcio rĩ, thuna ĩrĩa ya Jehova nĩ ĩgathakara. Thuna ĩno ya Jehova ĩgathakara atĩa? Mwathani arogocwo. Maciaro maya makonagwo me mega atĩa? Makagĩra atĩa? Mwathani arogocwo. Makagunaga Isiraeli atĩa? Makagunaga Isiraeli nĩ tondũ wa matua mega na marumu ma Mũisiraeli, na nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩa kĩhumo gĩa kuma kũrĩ Isiraeli. Mwathani arogocwo. Tondũ Mũisiraeli kuma kĩhumo nĩ mũrathime, na Mũisiraeli kuma kĩhumo rĩ, nĩ arathimĩirwo mũthuri na nĩ arathimĩirwo mũtumia. Na nĩkĩo kuona Jakubu rĩ, nĩ arĩ na mũtumia, nĩ arĩ na ciana. Bwana asifiwe sana. Ciana icio igĩũka ikĩhikanagia, generation ĩyo ĩgĩthiaga nginya na harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kũrĩ na maciaro mekwagĩra mũno, na mekwagĩra mũno nĩ ũndũ wa kĩ? Mekũgerera njĩra ĩrĩkũ nĩgetha magĩre? Gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ itũ rĩ, maciaro no magĩre, matunda no monekane. Mwathani arogocwo. Maũndũ no magacĩre, kanitha no wambĩrĩrie thĩinĩ wa mũciĩ, ũtungata no wambĩrĩrie thĩinĩ wa mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrũ rũingĩ ũguo rwĩ thĩinĩ wa mĩciĩ rĩ, marakara maya maingĩ ũguo me thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, ndigano ĩno ĩkuo nyingĩ ũguo thĩinĩ wa mĩciĩ rĩ, ĩroima kũ? Ĩroima nĩ tondũ nĩ tũnyararĩte mũndũrũme ũyũ na ciĩko iria ekirwo mũtharaba-inĩ, ekirwo nĩ athuri arĩa marĩ na hinya mahinda-inĩ macio. Bwana asifiwe sana. Athuri, he kiugo nderire mũndũ na ngĩmwĩra ti maandĩko moigĩte, athuri makĩhana ta manyarara ũmbi wao. Ndiĩ kana nĩ ũgũtaũkwo. Tũkĩhana ta twanyarara ũmbi witũ. Gũtirĩ mũtumia ona ũmwe wambire Jesũ mũtharaba-inĩ. Nĩ kugĩrĩria moigagĩrĩria, nĩ gũthiĩ mathiaga makĩrĩraga. Mũndũrũme hinya ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, wathani ũrĩa mũndũrũme ahetwo nĩ Ngai, ũũgĩ ũrĩa mũndũrũme ahetwo nĩ Ngai, nĩ tondũ wa moko gũita thakame makĩnyararithia mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mamũraka makĩhana ta magũithagũithio, hinya ũkĩhana ta wagũithagũithio, hinya ũkĩhana ta wagũwagũwa. Tondũ kũgũithio kwa Jesũ Kristo agũithirio nĩ mũndũrũme, agũithirio nĩ mũthĩnjĩri Ngai, nĩ arũme athĩnjĩri Ngai, agũithirio nĩ athamaki a Pilato na Herode, nĩ arũme. Bwana asifiwe sana. Thigari, hĩndĩ ndigwĩciria nĩ gwakĩoyagwo thigari cia atumia arĩa makĩrĩho, arĩa marangagĩra Samu nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, marĩ arũme. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, hinya wa ũndũrũme ũgĩtuĩka, nĩgetha hinya ũyũ wonekane igũrũ ritũ, no tũthaithanire. Nĩgetha hinya ũyũ wonekane thĩinĩ witũ, no twĩnyihĩirie Ngai. Nĩgetha ũthamaki ũyũ ũcoke moko-inĩ maitũ, no twĩnyihĩirie Ngai. Bwana asifiwe sana. Na no tũthaithire Ngai. Nĩgetha wendo wonekane thĩinĩ witũ, no twĩnyihĩirie Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana. Mũndũrũme ũyũ nake moko make magĩthaha nĩ tondũ wa gũita thakame etehĩtie, magĩtuĩka ma kwĩnyitagĩrĩrwo nĩ kila kĩndũ. Mũmaraya umire kĩrabu arenda gwĩtanio na mũndũrũme ũyũ. Mũmaraya umire marigiti kĩahe kiugo kĩu arenda kwĩnyitĩra mũndũrũme ũyũ, tondũ moko ma nĩ maremirwo nĩ gwĩtiria waganu. Mĩĩrĩ ĩno ya arũme nĩ yaremirwo gwĩtiria waganu nĩ tondũ wa rĩhia rĩrĩa rĩa gũita thakame ya mũndũ ũtehĩtie. Mwathani arogocwo. Na mũndũ nĩ akundaga tũmaĩ tũnini, na wakunda ũgakiuga ameni.
matikundagwo maingĩ maya. Bwana asifiwe sana. Maciaro makĩaga, nĩũĩ maciaro nĩ magire thĩinĩ wa mũndũrũme, nĩ ũkũrora wone ta mekuo, no ririkana nĩ mathatire nĩ tondũ wa moko maya gũita thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre mũndũrũme nĩ mũrume. Tũnegenaga na nĩ ndĩrerire andũ handũ ndĩramera na mũtikanĩkwo ti ũru tondũ ti handũ thomete nĩ gwĩciria ndĩciragia. Tũnegenaga nĩ awa kũhenio nĩ nyoka tondũ mũndũrũme ũcio nĩ oimagarĩte. Bwana asifiwe sana. Awa ũyũ nĩwe wagĩire ihu, agĩtwo Mariamu, agĩciara mũhonokia. Mũhonokia ũyũ oragirwo nĩ mũndũrũme. Oragirwo nĩ mũndũrũme. Ruo rwa thakame gũitĩka, thĩna wambĩrĩirie na mũndũrũme. Tondũ awahenio nĩ nyoka, nĩ acokereire mũrũme wake na makĩgĩa ndũgũ, makĩendana na magĩciara ciana ingĩ nyingĩ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone kaingĩ na kaingĩ ona athuri mangĩmena na atumia nĩ macokanagwo na gũkoneka twana o rũmena-inĩ rũu. Bwana asifiwe sana. Tareke njũrie kĩũria gĩkĩ na gĩtirĩ Bibilia-inĩ. Aba kũhenio nĩ nyoka na kũrĩa itunda rĩ na gũita thakame rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene? Tanjĩrai andũ a Ngai nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene? Awa nĩguo nĩ ahenirio nĩ ihiga, nĩ nyoka, na agĩkĩrĩa itunda na agĩtwarĩra mũrũme. Marakara maya ma mũndũrũme ũyũ moimire kũ? Kũraga mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũndũrũme ecirĩtie nĩwe mũico. Mũndũrũme ecirĩtie nĩwe final. Ũguo nĩ tondũ wa kuona mũndũrũme ũngĩ wĩ igũrũ rĩake. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ anyitire Jesu Kristo akĩmũgera ngero. Hallelujah. Maandĩko moigaga atumia nĩ makoherwo nĩ tondũ wa gũciara kwao. Ndiĩkaga nĩ mũrĩ mwathoma maandĩko macio. Atumia nĩ makoherwo nĩ ũndũ wa gũciara kwao. Na nĩguo. Mũtumia rĩrĩa anogio nĩ ihu ekaga atĩ? Nĩ kũrĩruta arĩrutaga akarĩũraga. Ti atumia aingĩ moragaga ciana iciarĩtwo, ti aingĩ. Ti atumia aingĩ moragaga ciana iciarĩtwo. Mũtumia oragaga mwana atarĩ aroneka, no kũũraga, no kũnina. Mũndũrũme nĩ mũndũrũme warũgamanire nake ũguo, akiuga Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie thĩinĩ ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo, na menyithanie ũhoro wa mwaka wa Ngai. Mũndũrũme akĩrakara tondũ nĩ hoka mũndũ wĩna power kũmũkĩra. Na kĩrĩa mũndũrũme arenda gũcokia nĩkĩ? Nĩ kĩhumo, nĩ watho wa kĩhumo kana wathani wa kĩhumo ũrĩa ahetwo nĩ Ngai, tondũ gũtiarĩ mũndũrũme ũngĩ warĩ igũrũ rĩa Adamu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gũtiarĩ mũndũrũme ũngĩ warĩ igũrũ rĩa Adamu. Ũguo angĩonire mũndũ ũroka kũmũkĩra no nginya mũthengie. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩraga rĩngĩ twaragia na ti ũhoro atĩ tũkũruta haha maandĩko-inĩ, nĩ gũkira ũgeciria. Ndĩ kuuga maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Aca ndũkae kũhĩnga andũ. Na nĩ kwaria tũraria. Mwathani arogocwo. Mũndũrũme ũrĩa ũcuhagĩrĩrwo nĩ maciaro
tondu maya mugwanja ni maciaro ma makanitha maya ma Asia ni Jesu Kristo. Isaia aritie uhoro wa Jesu Kristo. Atumia aya ri nitukuona uhoro wao thiini wa kuguririo, namwe ni magarurukite magatuika mundu wanja uria uheanitwo uhoro wake thiini wa kuguririo 17 tambo coke na hau na ndukahumbirie Isaia 4. Tareke tuthome kuguririo 17 twambe tuthome tuo kamuraini kau thiini wa kamuraini ga gatano. Kuguririo 17 verse 5. Na thithi akandikwo ritwa ria hitho uu. Bwana asifiwe sana. Babuloni uria munene, nyina wa maraya na wa maundu maria ma maramari ma bururi. Ucio ni mundu muka. Mwathani arogocwo. Ucio ni mundu wanja. Bwana asifiwe sana. Mundurume obitwo na kindu gitagwo domain, kingdom. Ukeheria king ukatigia na dom. Bwana asifiwe sana. King ino niyo yathengirio, king igithengio tondu wa gwathikira nyamu yathe na gwathikira mutumia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Hitho ino ithiini wa Babylon uria munene, nyina wa maraya na wa maundu maria ma maramari ma bururi. Hitho ici nyingi, waganu muingi munene uhithitwo gatagati-ini ga atumia, tondu nake mutumia ni akoragwo kienda kuguithia mundurume ni tondu wa uthamaki uria ari naguo. Tarora mundu gwitwo Jezebel akihitira mundu gwitwo Suleimani. Tarora mundu gwitwo no Queen Seba sorry na Jezebel. Urore mawira maria marutirwo ni Jezebel na Queen Seba, marenda kuguithia ki uthamaki uria wi thiini wa muthuri uria. Tareke ahuthira kiugo giki tondu twi thiini wa urutani na twi thiini wa mucii, na uhoro ucio ni turi waria in details. Delila eririirie kuguithia Samson. Bwana asifiwe sana. Esiragia hinya ucio wi thiini wa Samson ri, iguru ria kuona na Samson kimwiri ri, to gutigwo thiini wa Delila, ndutigagwo. Bwana asifiwe sana. Ndutigagwo tondu ni maundu mao maramari maya magwetetwo ni mundu gwitwo Johana mwendwa. Mwathani arogocwo. Maundu maya mo maramari nimo matumire ngwataniro ya Samson na Ngai ithire. Nimo matumire ngwataniro ya Samson na Ngai ithenge, tondu umaramari uyu waingirire thiini wa mundu gwitwo Delila. Na waingira thiini wa mundu gwitwo Delila, kiugo kia Ngai kiugaga ni tondu wa wara maundu ma umaramari Babylon uria munene, nyina wa maraya na wa maundu maria ma umaramari ma bururi. Bwana asifiwe sana. Na thithi akandikwo ritwa ria hitho uu, Babylon uria munene, nyina wa maraya na wa maundu maria ma umaramari ma bururi. Ngwataniro ya Ngai na Samson igithukio ni undu wa maundu ma umaramari ma Delila. Mucii wa Samson ugithira. Mwathani arogocwo. Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno niwe mundurume uria gucuhirirwo ni atumia aria maciaraga maciaro maringanite na kwirira, aria maciaraga maciaro maria moimanite na kuri Ngai. Na ngwiciria no turatwarana wega. Ta wicirie uhoro wa mundu gwitwo Fasiti. Mwathani arogocwo. Tondu mundu ni ndarenda kuirwo na ndarenda kwagararwo, nena roho wa uiru hatikagie mundu ngiwe iguru riake, akane gwetha editeri na bare wegithiro uguo. Bwana asifiwe sana. Daudi akimenya wona ndaga kuraga Uria, Joe muka wa Uria muoyo ni bara.
nĩ mbara ĩkũgĩa. Ũguo ngomba gũthengia Uria ndĩmũikie na ngũmũikia na maũndũ mo maramari, maũndũ ma ũgĩ mũhithe, thũkie mũciĩ wa Uria, nine mũciĩ wa Uria. Bwana asifiwe sana. Mũciĩ wa Uria wathirire atĩa? Wathirire ũguo. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, Samson nĩ arigithathire, ndarigithathire nĩ tondũ wa maũndũ mo maramari marĩa marĩ thĩinĩ wa Delila. Niĩ ndiũĩ kana ndithomete no ndiũĩ wega nĩ ngũtuĩria no ndirĩ ndaigua ciana cia Samson. Itatiga nĩ ngũtuĩria, Mwathani arogocwo. Hau tarekei tũtuĩrie ithuothe tũtikae, tondũ ithuothe tũkoragwo tũrĩ ũrutani-inĩ. Mwathani arogocwo. Maũndũ maya mo maramari nĩmo tũnua tũrahũthĩra tũkagarũra kiugo kĩa Ngai tũkĩgũithia mĩciĩ. Athuri makĩongerera atumia, atumia makĩongerera athuri. Hinya wa Ngai ũkonekana, ũkaga. Tatuĩriei wega mũnjĩre kana nĩ ahikanirie. Maũndũ mo maramari nĩ magiragia marigithathi ma Ngai maciarwo. Mwathani arogocwo. Kaba Musa ahikania rĩ, ambire gũcokeria ithe fathainũrũ ciana. Ona nĩwe wamũrire, we ndigũkorera ihĩ ciaku rĩngĩ. Nginya Gerishoni agĩtuĩtwo tondũ nĩ mũgeneri kwene, arereirwo kwene, na Gĩkũyũ menye nĩ mugaga handũ atĩ mũruĩra kwene ndomaga. He kiugo ta kiugo ndakorire guka akiuga ndiũĩ nĩ kuga atĩa. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Jethero akĩmenya nĩ ngũcokia famĩlĩ ĩno tondũ niĩ ndirĩ wa kũnina famĩlĩ, tondũ arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Maciaro ma mũndũ ũgwĩtwo Musa makĩnyitĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Makĩnyitĩrĩrwo nĩ mũciĩ wa kũrĩa kĩgũranĩte. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, mũtumia wa mũndũ ũgwĩtwo Samueli, nabii Samueli etagwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Mũtumia wa nabii Samueli, tathii mweke research mũkandehera rũciũ, etagwo atĩa? Mũtumia wa nabii Jeremia etagwo atĩa? Mũtumia ũrĩa woragirwo nĩ Ngai rĩ, tiga wa Ezekieli rĩ, na kĩrwo Sakaeli. Tatuĩriai. Bwana asifiwe sana. No nyende mũndeithĩrĩrie. Ndarĩ na mũtumia mũndũ gwĩtwo okay. Elijah na Elisha. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya mo maramari nĩmo me bũrũri-inĩ ũmũthĩ, na nĩmo maratũma maũndũ maingĩ mathate thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩmo maratũma ikuũ nyingĩ cioneke thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩmo maratũma ciana irie thĩna gatagatĩ-inĩ ga kũrĩa iciarĩtwo. Ngai nĩ atũteithie. Atumia nĩ magĩte gũciarĩra Ngai maciaro maringanĩte na kwĩrira. Atumia aingĩ nĩ mahingũrĩte loophole ya ũmaraya na ũtharia thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yao, ona athuri taguo. Na loophole ĩyo yanaingĩra, maũndũ marĩa maciaragwo thĩinĩ wa mũciĩ nĩ maũndũ mo maramari, nĩ maũndũ ma ũici, nĩ maũndũ ma ũragani. Kũndũ kũingĩ athuri maroraga atumia rĩ, tuĩria kana nĩ kũrũgamĩte kĩgongona kĩo maramari gĩkĩgeria kũhithanio. Bwana asifiwe sana. Na magĩthiĩ kũhithania kĩgongona gĩkĩ kĩa, magĩthiĩ kũragana rĩ, makoragwo makĩheana kiugo gĩkĩ kĩa Isaia 4. No nginya ngorwo na atumia aingĩ, no nginya ngorwo na athuri aingĩ, tondũ nĩ ihinda ikinyu rĩa kũgarũra maandĩko ũrĩa marĩ.
Uguo mĩciĩ itũ ĩgĩthira ĩrathira nĩ tondũ wa maũndũ maya momaramari. Maũndũ maitũ makĩhotoma marahotoma nĩ tondũ wa maũndũ ma hitho maya momaramari. Tau ta njĩragia atĩrĩrĩ, nĩ thiri ĩrĩkũ ĩkoragwo njohi-inĩ? Nĩ thiri ĩrĩkũ ĩkoragwo ndibei-inĩ? Thiri ĩrĩa nene niĩ njũĩ rĩ, nĩ thiri ya kũrĩo mũndũ akerigwo. Mũndũ mũrĩu rĩ nĩ atĩa atangĩka? Taririkanai mũndũ ũgwĩtwo Nuhu anyua ndibei arĩo. Bwana asifiwe sana. Nikio ndoka haha nĩ tondũ wa Samson. Tiga nĩ njohi rĩ, yo maramari rĩ, tiga nĩ njohi rĩ, njuĩrĩ ya Samson nĩ ĩngĩahutirio? Ndĩngĩahutirio. Tiga nĩ ndibei. Bwana asifiwe sana. Uguo tũrageria kũgarũra kiugo gĩkĩ tũkĩingĩria handũ gĩtangĩingĩra. Ngai witũ nĩ atũhe ũũgĩ na atũhe ũtaũku tondũ kwĩhokana na kwaria matũhũhũ me mĩciĩ-inĩ itũ. Kwĩhokana kwaria matũhũhũ kwĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Na itũhũhũ rĩrĩ rĩtigagĩrĩra nĩ rĩa hurunja na no rĩtigĩrĩre nĩ rĩa gũtha mũtumia rĩoraga, no rĩtigĩrĩre nĩ rĩa gũtha mwana rĩoraga, no rĩtigĩrĩre nĩ rĩa gũtha mũthuri rĩoraga kana rĩagera ngero. Tondũ nĩ maũndũ momaramari marĩa marũgamĩte mĩciĩ. Mwathani arogocwo. Twĩke atĩa ariũ na arĩ ithe witũ? Matunda maya rĩ, maciaro maya rĩ, nĩ mekuonwo me mega nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Nĩ mekuonwo marĩ mega nĩ tondũ wa Jesu Kristo gũkua mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome kamũraini ga gatatũ ũigue nĩgetha ũtaũkwo wahota gũtaũkwo wegega. Na nĩguo gakinya atĩrĩ, atĩ mũndũ ũrĩa ũgakorwo atigĩtwo Sayuni, onake ũrĩa ũgakorwo atigarĩte kũu Jerusalemu agetagwo mwamũre. Bwana asifiwe sana. Nake nĩ ũrĩa wothe wandĩkĩtwo wa arĩa mathĩrĩirio gũtũũra muoyo kũu Jerusalemu. Mũndũ ũyũ wandĩkĩtwo nĩ ũrĩkũ? Tareke tũthome kamũraini ga kana. O hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agakorwo athambĩtie gĩko, haha nyite mũno, athambĩtie gĩko kĩrĩa kĩũru kĩa airĩtu a Sayuni. Airĩtu a Sayuni gĩko kĩao nĩ gĩgũkorwo gĩthambĩtio. Bwana asifiwe sana. Ona akorwo ahorohetie thakame ĩrĩa yaitirwo Jerusalemu. Thakame ĩno yaitirwo Jerusalemu, ririkane Jerusalemu nĩ yaitaga thakame mũno ya nabii. Uririkane maandĩko makiuga thĩinĩ wa Mathayo, thĩinĩ wa Mariko, atĩ we Jerusalemu, Jerusalemu, o we ũragaga nabii, nĩ nginya hĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Maithori marĩa Jesu aitire thĩ gũkũ Jerusalemu nĩho thakame ĩno ya nabii yatigire gũitĩkĩra. Mwathani arogocwo. Nĩho thakame ĩno ya nabii yatigire gũitĩkĩra. Okay, tareke njokere rĩngĩ. O hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agakorwo athambĩtie gĩko kĩrĩa kĩũru kĩa airĩtu a Sayuni, ona akorwo ahorohetie thakame ĩrĩa yaitirwo Jerusalemu, yume kuo thĩinĩ na ũndũ wa gũtuanĩra cira na kĩhoto, ona gũcinana tarĩ kĩhuhũkanio ahuhũkanĩtie. Cira Jerusalemu wambĩrĩirie gũtuo na kĩhoto nĩ tondũ wa Jesu kũrĩrĩra Jerusalemu, nĩ tondũ wa Jesu gũcakaĩra Jerusalemu. Thakame nĩ yaitĩtwo nyingĩ na gĩko nĩ kĩarĩ na airĩtu a Sayuni arĩa matũraga Jerusalemu. Ũguo gũkĩoneka airĩtu aya no mathambĩrio. Nĩ mũirĩtu ũrĩkũ ũtoragĩte nyũngũ ũmũthĩ? Nĩ airĩtu aigana magĩthiĩ gwĩka kĩhiko? Kana anake aigana magĩthiĩ gwĩka kĩhiko? Mathiaga gwĩka kĩhiko gĩtheru tondũ nyũngũ nyingĩ nĩ cioragirwo. Ũguo thahu ũyũ wĩho. Naguo thahu ũyũ woka rĩ, Ngai akaga kũrathima andũ, Ngai akaga kwambararia andũ, athuri na atumia makoranwo na makahutatanĩra, anake na airĩtu makoranwo na makahutatanĩra, mĩciĩ ĩgatigwo ĩ mĩtheri. Na mĩciĩ haha yatigwo ĩ mĩtheri nĩ ngwenda ũnyite mũno. Mĩciĩ yatigwo ĩ mĩtheri haha ũthikĩrĩrie na ũnyite mũno.
Ngai akaga thĩinĩ wa mĩciĩ, mũciĩ gũtigwo wĩ mũtheri nĩ mũciĩ gũkorwo ũtarĩ na Ngai. Mwathani arogocwo. Mũciĩ wakorwo ũtarĩ na Ngai gũtirĩ ngero ĩtangĩgerwo kuo. Nĩkĩo ũrona ikuũ nyingĩ cionekete thĩinĩ wa mĩciĩ, tondũ mĩciĩ ĩtigĩtwo ĩrĩ ũtheri, tondũ wa gĩko kĩrĩa airĩtu megwatirie makĩingĩra ihiko-inĩ, tondũ wa gĩko kĩrĩa arũme megwatirie makĩingĩra ihiko-inĩ, mũciĩ ũkaga gũkorwo wĩ complete. Wĩrĩgĩte ũhiki wa mwanake na mũirĩtu rĩ, mwanake mũthingu na mũirĩtu mũthingu. Ũwĩrĩgĩte rĩ, marigithathi macio ma mũirĩtu gathirange na irigithathi rĩu rĩa mwanake gathirange nĩrĩo Ngai ahũthagĩra. Bwana asifiwe sana. Irigithathi rĩa mwanake gathirange na irigithathi rĩa mũirĩtu gathirange mahikanĩtie, irigithathi rĩu nĩrĩo Ngai ahũthagĩra. No ũmũthĩ marigithathi ti maingĩ mekuo ĩ, tũtigakĩhana mũndũ ũgwĩtwo Elija tũgĩkiuga no ithuĩ tũtigarĩte mekuo ĩ. Bwana asifiwe sana. No ti maingĩ. Irigithathi rĩa mbere, irigithathi rĩa Jakubu rĩetagwo atĩa? Irigithathi rĩa Jakubu rĩetagwo atĩa? Irigithathi rĩa Isaka rĩetagwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Tũtiraciarĩra Jehova marigithathi nĩ tondũ wa maũndũ momaramari marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Rubeni ekire atĩa? Arumirwo atĩa nĩ ithe? Bwana asifiwe sana. Arumirwo atĩa nĩ ithe Rubeni? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, tathiĩ ikũrũkĩte ũguo. Irigithathi rĩa Isaka rĩetagwo atĩa? Irigithathi rĩa Isaka rĩetagwo atĩa? Nĩ mũracokia wega na Ngai amũrathime. Irigithathi rĩa Isaka rĩetagwo atĩa? Irigithathi rĩa Iburahĩmu rĩetagwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Irigithathi rĩa Iburahĩmu rĩetagwo atĩa? Ta njokeria iria Iburahĩmu, ta twambe tũtigane na icio ingĩ nĩgetha mũnyitĩre ndenda kuga. Esau nĩndĩranyita harĩa mũrĩ. Yes, nĩndakena Simon Kamau, Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke tunyite Ismaili. Niwe warĩ irigithathi rĩa Ismaili. Mini rĩa mũndũ gwĩtwo Iburahĩmu. Isaka ndarĩ irigithathi, arĩ mwana wa kĩĩranĩro. Mwana wa kĩĩranĩro kĩa Ngai. No irigithathi rĩa Sara rĩarĩ Isaka. Na nĩho watho woimĩire irigithathi rĩkoragwo rĩrĩa mũndũ mũka. Irigithathi nĩ mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũka mwana wa mbere. Ithe witũ wa ũthingu nĩ arigithathĩte nja ya kĩhiko. Bwana asifiwe sana. Isaka agĩtwo irigithathi rĩa kĩĩranĩro. Na tondũ nĩ kĩĩranĩro na nĩ igongona rĩahingagio na rĩacokagio, maandĩko makoiga nĩ harĩ we Isaka mbeũ ĩkoima ĩrĩa ĩrĩtanagio na thuna ya nyũmba ya Daudi. Ũguo irigithathi nĩ rĩa mũtumia. Na nĩkĩo kuona na irigithathi rĩa New Covenant nĩ rĩa mũtumia, ti rĩa Jusufu wetagwo Mariamu. Bwana asifiwe sana.
na mundu gwitwo Yusufu akirwo na tondu arume mutiendaga gukirwo haha ndenda tuthie kahora tondu arume mutiendaga gukirwo na moe ni inyue mwathanaga ndugetigire kuhikia muiritu uyu ndugetigire kuhikia muiritu uyu tondu wa muona na ihu ugwiciria ni ria mundu rume ungi na weciria ni ria mundu rume ungi Mariamu ekurara theinie kana etirwo muthuri wa mita Bwana asifiwe sana kana etirwo sifu wa itura kana agikwo uria Aisiraeli mekagwo kwamenyeka ni utharitie kana ni uhurite umaraya waikagio mwatu kahuro na mahigani gutokoragwo Bwana asifiwe sana uguo muraika agikwiken kwaria na mundu gwitwo Yusufu tondu mundu merenda gukirwo na nikieheririe Jesu uthamakine neheririe kindu gitangithenga Bwana asifiwe sana na tondu mbeũ ino ndiari ya kiraniro yari ya mundu wa gwitwo yari ya mundu gwitwo Ibrahimu kwaga gweterera na gukiririria igituika ya bara na muciĩ wa Ibrahimu ona umuthi gutiri mundu ugiaga ruciaro rwa Ibrahimu ona umuthi ta Ismaili Bwana asifiwe sana ndika ni twataũkwo mĩciĩ ikiambĩrĩria gacagaca ya maundu mo maramari na maundu makĩingĩha no kugerera thakame-inĩ ĩrĩa yaitirwo nĩ irigithathi rĩa ũhonokio Jesu Kristo maundu mothe nĩ matuĩkaga merũ na makagĩra Bwana asifiwe sana airitu a Sayuni marerwo ni mari na giko kiria kiuru ni Isaia roiga nayo Jerusalem ikerwo ni itite thakame Bwana asifiwe sana ikerwo ni itite thakame na ero ni itite thakame Jesu agoka agatheria thakame no gutira makania itikite ya muthemba uriku na Jesu ndatheririe thakame iria ititwo Jerusalemu haha wambe unyite muno igongona riria arutire mutharabaini akiruta ambite kuruta igongona ringi ria maithori aruthiririe Jerusalemu uguo akiririra maithori mageitika thi akirira maithori mageitika thi akiorota Jerusalem kuorota ni kuga we ni ndagukania ndugacoke kugera ngero iyo mĩciĩ itu ni koragwo ĩ mĩohore ni ithuĩ tũmĩohaga ni tondu wa maundu ma ũmaramari mĩciĩ itu ni koragwo ĩ mĩohore no athuri ni maingĩragia maundu ma ũmaramari atumia ni maingĩragia maundu ma ũmaramari airitu a Sayuni ni maingĩragia maundu ma ũmaramari Jerusalem nayo ĩgaita thakame maundu ma mothe mathogothana gĩkuũ gĩkambĩrĩria kuonekana thĩinĩ wa mĩciĩ andũ makĩoyanĩra tũhiũ andũ makĩoyanĩra hũma macembe na makagera na ngero Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha Bwana asifiwe sana mugendi ũyũ wa kanana wa mũciĩ athogothanĩire kũndũ kũraihu mũno haya ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmaga waganu woneke thĩinĩ wa mĩciĩ no ũtũmaga njũragano yonekane thĩinĩ wa mũciĩ nĩ mũndũrũme angĩgarũra kanua gake arĩ ta kĩongo kĩa mũciĩ mũndũrũme angĩgarũra kanua gake arĩ ta kĩongo kĩa mũciĩ ũthĩnjĩri wa ũndũrũme nĩ ũthengaga ũthengaga atĩa wa mbere mũndũrũme angĩtĩkia gũtirĩ Ngai thĩinĩ wa mũciĩ gĩkoragwo arĩ kĩoho
Mũndũrũme angĩgiria mũtumia wake athiĩ agaciarĩre Jehova maciaro maringanĩte na kwĩrira, gĩkoragwo arĩ kĩrumi. Ũguo na athuri arĩa magiragia atumia ao maigue kiugo kĩa Ngai kana nĩ kĩrumi kĩa Ngai kĩingĩraga thĩinĩ wa mũciĩ, na kĩu kĩingĩraga direct. Bwana asifiwe sana. Tondũ Yusufu ndagiririe mũndũ gwĩtwo Mariamu aciare Jesu Kristo. Ndagiririe. No igobire kũheewo onyo. Tondũ nĩ angĩagerire, reke tũhũthĩre kiugo kĩrĩa tũngĩhũthĩra ũmũthĩ. Kwaya gũkorwo hihi nĩ angĩagerire mũtumia ũcio ngero. Angĩkorwo maandĩko nĩ moigaga nĩ erirwo ndagetigĩre kũmũhikia rĩ. Tondũ no etigĩre kũmũhikia ndagakorwo rĩrĩ, tũhũthĩre kiugo gĩkĩ. Ndeno nĩ ya mũthuri mũtongu kũmũkĩra, nawe nĩ bundi wa mbaũ. Nĩ mũthuri ũthiaga na Prado na ke Yusufu athiaga na baithikiri. Kana athiaga magũrũ ta mahiũ. Bwana asifiwe sana. Akorwo Yusufu athiaga magũrũ ta mahiũ, nake mwene ihu rĩ athiaga na tuktuk. Tondũ ũhoro ũcio arũme nĩ metiganagĩra mũno naguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũrũme aninaga ciana ciake na nithagia ciana ciake na mĩario ya kanua gake. Ngũbia ya ũndũrũme ĩgathenga. Ngũbia ya ũndũrũme ĩgathenga. Ũngĩaria kiugo uge gũtirĩ Ngai, nĩ gĩthagathago kĩingĩraga thĩinĩ wa mũciĩ. Ũngĩgiria mũtumia ũthiĩ agaciare maciaro maringanĩte na kwĩrira, akarĩre na kĩgi, agaita maithori, akarĩre kĩrĩro ta kĩrĩa kĩaiguirwo Rama keria kĩrĩra ciana ciake. Mwathani arogocwo. Kĩrumi nĩ kĩonekaga, tondũ nĩwe wakuire irigithathi rĩa ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Na gũciara nĩ kwa mũtumia. Mĩciĩ rĩu ĩgathogothana nĩ tondũ wa gũikara twĩ nduma-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa mũndũrũme ahetwo nĩ ũrĩkũ? Tũngĩingĩra thĩinĩ wa New Testament, Paulo oigire ekwenda kũndũ guothe arũme mahoithagie. Ũhoro ũcio woimĩte ha? Na akĩaria rĩrĩa atumia marĩ kĩũngano-inĩ magekiragĩra. Atumia mohoreirwo kũ ũtungata-inĩ wa Ngai? Mwathani arogocwo. Mohorirwo rĩ? Tondũ nĩ maandĩko. Atumia mohoreirwo gĩthima-inĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 16 ũhoro wa kũrengarũrĩra rwa mũndũ ũgwĩtwo, marĩtwa macio nĩ marariganĩra, Samaria na mũndũ ũgwĩtwo, airĩtu acio erĩ metagwo atĩa? Samaria na kana nĩ ngũkwĩra na Sodom, tiga nĩ ngũrora, nĩ ngũkwĩra. Ezekieli 16. Reke itũrore. Tũtigũikara haha na nganja ithuĩ na twĩna kĩrĩkanĩro. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũmenye kũrĩa muohoreirwo. Gwĩ kũndũ kũingĩ mũno muohoreirwo. Na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mũritũ hanini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bali Samaria na Sodomu. Ndikũhĩtagia mũno, nĩ kuuga nguga na guoya. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Ezekieli
16 ungithoma kwambĩrĩria 1 nĩũkũigua rũgano rũu ruothe. Tathikĩrĩria hanini nĩgetha ũnyite. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, menyithia Jerusalemu maũndũ marĩa manekwo kuo ma thaahu. Jerusalemu itũra rĩrĩa rĩrarĩrĩrwo nĩ Jesu Kristo. Ũrĩrĩ atĩrĩ, Mwathani Jehova erĩte Jerusalemu, kĩhumo gĩaku nĩ bũrũri wa Kaanani. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kĩhumo gĩaku ũgĩtarĩrio nyũkwa. Nĩ kĩhumo nĩ bũrũri wa Kaanani na nĩkuo waciarĩirwo. Tathikĩrĩria, Mũamori niwe warĩ thoguo, nake Mũhiti niwe warĩ nyũkwa. Mũamori na Mũhiti nĩo aciari au nao. Aciari erĩ maciarire unao. Nao ha ũhoro waku wa gũciarwo rĩ, mũthenya ũrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra, ona kana ũgĩthambĩrio maĩ-inĩ ũtherio, ndũigana kũhakwo cumbĩ, ona kana ũgĩthaywo tama wa wana. Tama wa wana nĩ tũnyamũ tũtũ mwĩtaga liners. Rĩu thikũ ici nĩ diapers. Bwana asifiwe sana. Atĩ gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩa kũiguĩrĩire tha atĩ rĩgũcaĩre nĩguo wĩkwo ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. Tareke tũrũge na haha ũguo thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 44. Bwana asifiwe sana. Ũthikĩrĩrie ũigue atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 44. Atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũhũthĩire kwaria na thimo rĩ, nĩ agakuna thimo ĩno oige atĩrĩ, o ta ũrĩa nyina wa mwana atariĩ. O ta ũrĩa nyina wa mwana atariĩ, ũguo noguo mwarĩ nake atariĩ. Ũguo hana nĩguo mwarĩguo hana. Wenda kwĩmenya ũrore mwarĩguo. Wakorwo nĩ ũng'athagĩria mũthuri ũmenye noguo mwarĩguo akang'athĩria mũthuri. Wakorwo nĩ ũgiaga mũthuri ũmenye noguo mwarĩguo akagia mũthuri. No kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. Weri wĩ mwarĩ wa mũndũ wa nja ũrĩa ũrurũkĩte mũrũme mũno ona ciana ciake. Wĩ mwarĩ wa mũndũ wa nja ũrĩa ũnyararĩte ũrĩa ũrurũkĩte mũrũme o ũndũ ũmwe na ciana ciake. Ningĩ wĩ mwarĩ wa nyina na aka arĩa marurũkĩte arũme ao mũno ona cio ciana ciao. Nyũkwa rĩ, nĩtwacokera arĩ Mũhiti na thoguo rĩ arĩ Mũamori. Tathikĩrĩria ũigue 46 nĩho ngwendaga ũnyite. Nake mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũguo nĩ Samaria. Hau nĩho ngwendaga ũke. Ũcio ũikaraga mwena wa ũmotho, we mwene ona airĩtu ake. Ona ningĩ mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũru naguo ũrĩa ũikaraga mwena wa ũrĩo nĩwe Sodomu. Bwana asifiwe sana. Ũguo matũũra maya rĩ maringithanĩtio na airĩtu aya, Samaria na Sodomu. Bwana asifiwe sana. Sodomu agĩthiĩ gwĩtũũria kũrĩa etũũririe, ũmaraya ũgĩtherema wake tondũ wa kũrurũka wa Mũamori na Mũhiti gũkorwo makĩrurũkana, mũciĩ ũgĩthũka na gũkĩgĩa njatũkano nene mũno. Bwana asifiwe sana. Ndika nĩtũranyita. No rĩrĩa thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ kana rĩrĩa Jesu Kristo aciarirwo, hinya wa mũndũ, kehũthĩre kiugo gĩkĩ, wa mũndũ mũka ũkĩonekana. Tondũ wa ihu rĩrĩ rĩakuirwo mĩeri 9 nĩ Mariamu. Tondũ wa ũtoranio ũrĩa Mariamu atoranirie. Tondũ wa ruo rũrĩa Mariamu agerere thĩinĩ wa ruo. Na nĩkĩo Jesu ndaiguire thĩna kũreka mũtumia anĩrĩre ũrĩa warĩ Mũsamaria. Ndagiririe anĩrĩre oige ũkai muone mũndũ ũranjĩra maũndũ marĩa mothe ndũire njĩkaga. Kwanĩrĩra kũu gũkĩambĩrĩria hau. Na ciũria icio ciĩho nĩndĩrageria gũthiĩ ngĩcoka ngwĩciria andũ arĩa morĩtie ciũria icio nĩmũramenya na ini irengerete. Bwana asifiwe sana. Tarora mũtumia ũrĩa wagũthire cuba wake agĩitĩria Jesu maguta, akĩoherwo mehia make ma ũmaraya. Bwana asifiwe sana.
thina nĩ ũthiraga wa unengerana harĩ mũthamaki wa thamaki. Mehia marĩa maingĩ methi marehetwo nĩ ithuothe, na nĩmo mathũkĩtie mĩciĩ, nĩmo maninĩte mĩciĩ, na nĩmo maracũngĩrĩria mĩciĩ kũragana, nĩmo maracũngĩrĩria mĩciĩ kũninana, nĩmo maracũngĩrĩria mĩciĩ kũgerana ngero, tondũ Ngai nĩ athengete thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo momaramari, na nĩ tondũ wa kĩongo gĩkĩ kĩa mũndũrũme kwaga gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũndũrũme wega, gĩkagarũra uge wa Ngai. Mũndũrũme akĩgarũra uge wa Ngai thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yake nĩ kũritũhaga. Mũndũrũme waku angĩkũhe rũtha kwĩre thiĩ kanitha, ona nĩ kũgĩaga na breakthrough ya maũndũ maingĩ. Niĩ mũthuri wakwa ndangiragia gũthiĩ kanitha, nĩ atigĩrĩte Ngai. Ĩhĩ niĩ mũthuri wakwa rĩ, nĩ arĩa maragũragia maroho, nĩ arĩa marahũraga maroho ma andũ arĩa makuire, nĩ arĩa marahũraga ngomi. Ũkoraga ndirũ nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Tarora kĩhumo-inĩ kĩa rũrĩra rũu, ciana iria igũciarĩrwo kĩgongona-inĩ kĩu rĩ, nĩ atĩ ũngĩigwĩkana na nĩ thakame citithagia, na kĩgongona kĩu nĩ thakame gĩtagia, githĩ ti thakame igũitithia. Ũgakora mwanake nĩ oraga mũtumia na nĩ oraga ciana ciake igĩrĩ. Tarora kĩhumo kĩa mwanake ũcio. Ũgakora mũirĩtu nĩ oya mũkwa nĩ eita na nĩ eita kana gake. Tarora kĩhumo kĩa ũndũ ũcio. Ũkore ithe rĩ, rĩu handirari ũhoro wa atumia, nĩ agarũrũkire Jehova na akĩaga kũrũgama ta mũthĩnjĩri Ngai mwene mũciĩ, mĩciĩ ĩgĩthũka na mĩciĩ ĩkĩritũha. Na mũno kiugo gĩkĩ kĩa Isaia 4 kĩhũthagĩrwo nĩ ithuĩ arũme ndĩikie ho ngĩenda gwĩ comfort. Bwana asifiwe sana. Na ngĩenda kwĩihũria. Na watumia arĩa aganu rĩ, marĩa mena maũndũ ma ũmaramari rĩ, ta mũndũ ũgwĩtwo Delila rĩ, ta mũndũ ũgwĩtwo Fasiti rĩ, na ta andũ arĩa angĩ rĩ, Mwathani arogocwo, onao makagweta ciugo ici. Cianyitana kĩrĩa gĩgũciarwo gĩtina-inĩ kĩu nĩ gĩkuũ. Na kũngĩciarwo kana ũtukũ ũcio kana mũthenya ũcio, rũciũ no gakoragana, rũciũ no gakaninana. Nĩkĩo mĩciĩ ĩkoretwo na njũragano nyingĩ, nĩ tondũ wa mĩario ya kanua gaitũ, nĩ tondũ wa mĩkĩre ya maũndũ maitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ naguo rĩ, githĩ ti mũndũ ũrĩa mũkĩrĩ hakuhĩ mũno nake? Ta thiĩ ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩothe rĩa Ezekiel 16. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamũraini karĩkũ? Tareke tuthome kamũraini ka 46. Nake mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũkũrũguo nĩ Samaria, ũcio gũikaraga mwena wa ũmotho, we mwene ona airĩtu ake. Ona ningĩ mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa mũrunaguo, ũrĩa gũikaraga mwena wa ũrĩo, nĩwe Sodomu na airĩtu ake. Ũguo matũra maya ma Samaria rĩ na Sodomu rĩ, metanĩtio na airĩtu aganu. No rĩrĩ, ona kũngĩtuĩka nĩ ũguo rĩ, we ndũigana gũthiĩ na mĩthiĩre ta yao, ona kana ũgĩka maũndũ methahu ta mao. No rĩrĩ, we mĩthiĩre-inĩ yaku yothe rĩ, nĩ gũkũndũka wakũndũkire ũkĩmakĩria, wonete ta ũndũ ũcio wĩ mũnyinyi mũno. Nĩ kwĩruta tũkwĩruta, nĩ gũkũndũka tũgũkũndũka, twĩrute maũndũ-inĩ marĩa twakorire. Ta kwĩ mawatho meho twakorire aciari aitũ magĩathana, no tangĩkũndũka watho-inĩ ũyũ rĩ, ngorwo ngwathana ũrĩa Nding'uri athanaga rĩ, ngorwo ngwathana ũrĩa Waithĩra athanaga rĩ, itangĩkũndũka ũndũ-inĩ ũyũ rĩ, nĩ ũrehaga macũngĩrĩro me thĩna. Tondũ rĩrĩ, atumia tene matiarĩ thĩna kũnengereria athuri ao njohi, ona gũthiĩ kũmacamĩra kana nĩ hiu, matiarĩ thĩna.
Uguo negĩitwo rĩ, mwene maciaro rĩ, na nĩ ũndũ wa andũ erĩ kana atatũ nĩguo kiugo kĩo Ngai kiugaga, ona egĩitwo thĩ mwene maciaro rĩ hau, nĩ araigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ, njohi ĩno ndĩkanathame gũkũ. Mwene maciaro akoiga na nĩguo, agakindĩra kiugo kĩrĩkũ? Uguo njũragano yambĩrĩirie haraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ nũĩ Ahasuerusu nĩ kwendendaga kuonania ũthaka wa mũtumia wake. Nĩ kwendendaga kuonia thamaki ũrĩa hikĩtie mũtumia mũthaka, ũrĩa mũtumia wake akĩrorerwa. Aciti akĩng'athĩria na kũu thĩinĩ akiuga ndikuma na ndigũka kũmũhe cai, mũgũikara mũrĩ anyotu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ. Uguo mĩciĩ itũ nĩ irathata nĩ irathaha nĩ tondũ wa mũtwe kwaga ciugo cia kwaria, ciugo ciĩ muoyo thĩinĩ wa mĩciĩ. Tukĩrĩkĩrĩria ũhoro wa makanitha, mũndũ nĩ amenyerere ciugo iria aragia cia mũciĩ wake. Mũndũ nĩ amenyerere ciugo iria aragia cia ciana ciake. Mũndũ nĩ amenyerere mũgambo ũrĩa ahũthagĩra. Bwana asifiwe sana. Nigetha thigithigi ĩno ĩkuo na maũndũ maya momaramari mekuo matuĩke ma gũthira, na tũtige tũrĩ athuri kũgarũra uge wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Tacokia kĩrĩa kĩu nyone ũrĩa Gertrude Priscilla aroria atumia arĩa mathire kaburi-inĩ. Nĩ ndanyita. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Rekei twaragie ciugo ciĩ muoyo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Maũndũ momaramari tũkĩaria, rekei tũtigae kwaria ciana ikĩiguaga, kana twĩ thĩinĩ wa bedroom, kana twĩ thĩinĩ wa table room, kana twĩ thĩinĩ wa kitchen. Kwanja ũngĩrumanĩra kana warie maũndũ momaramari wĩ kitchen mũkĩrĩanĩra, kana kitchen mũkĩruga na mũcame cai nĩ mwarĩanĩra nĩ mwanyuanĩra, no cio nĩ muma. Maũndũ macio no tarora, ta wĩcirie ũhoro wa mũgambo ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu aririe mbere ya mũthamaki Abimeleku akiuga Sara nĩ mwarĩ wa nyina. O hau noho Isaka okire kugĩra Rebeka nĩ mwarĩ wa nyina. Kamwariganĩrwo nĩ maũndũ macio. Mĩciĩ itũ rekei tũmĩmenyerere, mĩciĩ itũ rekei tũmĩcunge. Nĩ kũrĩ andũ matakenagio nĩ mũciĩ ũcio waku, mawonaga makorio haraganĩte, mendaga ũgwĩte. Bwana asifiwe sana. Na wagwa rĩmwe na wakĩgwa rĩ ti ahike kuo kana ahikanie kuo. Uguo kanitha witũ wa kanana ũrĩa tũbatiĩ kũhinga naguo nĩ kanitha wa mũciĩ, nĩ ngwatanĩro ya mũciĩ, nĩ ciugo ng'ima. Na nĩkĩo ndĩmũtwarire harĩa Isaia 4:1, tondũ ciugo icio nĩcio andũ mekombotaga nacio rĩrĩa me waganu-inĩ, rĩrĩa me mehia-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Tareke tũrore thĩinĩ wa Isaia, Isaia 64 if I'm not very long. Isaia 64. Yes. Tandikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa Isaia 64 kamũra-inĩ kemwe. Atĩrĩrĩ, na rĩkorwo watũranga matu nĩguo ũikũrũke gũkũ thĩ, nĩgetha ithuri ithingithe waikara harĩ cio. Ithuri ici ithingithe waikara harĩ cio. Ũguo ithuri nĩ ibacĩtie
Mwathani arogocwo. Na rikorwo waturanga matu iruke Mwathani. Ithuri ni tubacitie na tindi twambiriria kubacia. Bwana asifiwe sana. Atiriri, na rikorwo waturanga matu niguo uikuruke guku thi nigetha ithuri ithingithe waikara hari cio. Ota hindi iria mwaki umundagia githaka kiumu na ugatuma maaĩ matheruke nigetha utume ritwa riaku rimenyeke ni thu ciaku nacio nduriri cinainage ni undu wa uria wi hari cio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuri ithingithio nĩ Ngai. Ngai ndũgathingithie. Niĩ nĩ ngũgwathĩkĩra. Nĩ ngũgũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Taingĩra thĩinĩ wa Thaburi na mũthiĩ mũkĩandĩkaga tũrorete kũingĩra rĩu thĩinĩ wa kũguũrĩrio 4. Bwana asifiwe sana. Naona nĩ hinya ũretio nĩ mũnabii Isaia. Nigetha mĩciĩ ĩrũgame ithuri no nginya ithingithio. Na Ngai anjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Twarie mĩario mĩgima. Twĩcirie meciria magima. Tau ndũngĩkorwo wĩ mũthuri complete angĩkorwo ũhoragia thimũ mũkague ihu na ũraikara kũrĩa na araikara kũrĩa ndũmenyaga mwana agĩthiĩ gũciarwo, ndũmenyaga diaper yoima kũ, ndũmenyaga njahĩ cioima kũ cia kũhiũhĩria mũtumia waku, ndũrĩ mũrigo ũcio, nĩ ũgũthingithio. Ndũmenyaga nyũmba ĩrĩhagwo atĩa na wĩ mũthuri atĩ ũikaraga hau na remote, we wĩra waku no wĩke. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki na wĩke maũndũ mĩkĩre ya ũndũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ harĩ hinya mũingĩ, na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ngũhutagia o hanini nigetha tu summarize ũhoro wa kĩhunjio kĩa mũndũ ũgwĩtwo mũciĩ, kanitha wa mũico. Ngai ũrĩa ũinainagia irĩma ndarĩ kĩrĩma atangĩhota kũinainia na ndarĩ kĩndũ atangĩhota gũthengia. Ngai ũrĩa wĩ hinya ũcio nĩwe Ngai tũgũtũũrĩra. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ wetagwo Debora na Baraka wa Abinoamu. Ta wĩcirie ũhoro wa Debora. Bwana asifiwe sana. Ithe ndarĩ o mũciari, ithe ndarĩ o mũtumia, ithe ndagĩteithirie Isiraeli ihinda rĩrĩa arĩteithirie. Rekei ũru ũrĩa ũtũtungĩirie ta matu thĩinĩ wa mĩciĩ ũthate nigetha kanitha wa Ngai ũtuĩke complete. No gũthata kuma kũrĩ athuri kũrĩ atumia nigetha ciana ikinyĩrĩrwo nĩ kĩrathimo. Na ciana ciakinyĩrĩrwo nĩ kĩrathimo mĩciĩ nĩ gũkorwo ĩ mĩega. Na ciatua gũciara cigũciarĩra Jehova marigithathi, na marigithathi maya matigũitana thakame.
thina uroka thiini wa thĩ ya kĩroho uroka mĩario-inĩ mĩũru gatagatĩ-inĩ ga aciari ĩrĩa tũhandĩte, nĩkĩo ciana iroragana, nĩkĩo ciana iraninana. Itanjĩra atĩrĩrĩ, we ũtaraga ciana ciaku atĩa? We mũtumia ũtaraga ciana ciaku cia airĩtu atĩa? We mũndũrũme ũtaraga ciana ciaku cia anake atĩa? Niĩ ndaraga ciana ciakwa cia airĩtu atĩa na cia anake ndĩcitaraga atĩa? Bwana asifiwe sana. Mĩario ĩrĩa njaragia ĩkagwa thĩ rĩ, nĩ ĩgatũma njũragano kana ũiti wa thakame wonekane kĩhumo-inĩ gĩkĩ gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Waragia mĩgambo ĩrĩkũ? Nĩ waragia mĩgambo ĩ muoyo? Ĩwe rĩ, nĩwe wethagĩra mũrũguo mũtumia ũkamwĩra te ũrĩa, tondũ ũrĩa ti mwega, nĩ mũraihu magũrũ ma thutha, woyo ũyũ mũkuhĩ magũrũ ma mbere. Ũsapotaga ciana iteo nginya ciana ũtuĩtwo. Ũsapotaga nginya ciana iteo nginya ciana ũtuĩtwo. Na nĩ ũroiga Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũcio wagwa thĩ rĩ, ũkamerera ha? Luciano rwakanya na rũgĩgakinyĩra nĩgetha rũbreaki ũndũ ũcio rĩ, mehia macio mehere na thahu ũcio wehere rĩ, hangĩkaga mũndũ ũkũrũgama rĩ, ruo rwa kũũragana nĩ rũkaga. Mwathani arogocwo. Ruo rwa kũninana nĩ rũkaga. Ngai witũ arotũteithia. Itanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ mwana ũrĩkũ worotaga wene? Nĩ mwana ũrĩkũ worotaga wene? Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũhotithie. Ithuĩ ndũigua Isaia ũrĩa arahoya thĩinĩ wa Isaia 64? Ngai atũrange matu nĩgetha oke athingithie. Ithuri nĩ kuga nĩ mũndũ ciĩna hinya, ona mĩgambo ĩyo ĩna hinya, nĩgetha mĩciĩ ĩgĩe na thayũ na ĩgĩe na gĩkeno, na nĩgetha moko maitũ matige gũikara me mathahu na gũita thakame. Itanjĩra atĩrĩrĩ, kairĩtu gaku karĩa karĩ thukuru rĩ, nda ya mbere nũ wakarutithirie? Githĩ tiwe? Ũguo nũ wonirie mwana ũcio kũũraga? Rĩrĩa warĩheirwo mũirĩtu thĩiniĩ ena nda ya mũrũguo rĩ, ũkĩra mũrũguo kũu tũtigũranaga na ndũkahikanie kũu thiĩ ũgũrane kwa ng'ania rĩ, nĩkĩ waninire? Nĩũĩ kũũraga mũndũ he ngoro, he Ngai ũmũragĩte biũ? Tũrenda mĩciĩ ĩrũgame nĩkĩ? Tũrenda mĩciĩ ĩhande nĩkĩ? Nĩkĩ ũninĩte na kanua gaku? Nĩkĩ ũhandĩte na kanua gaku? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ ũrathimĩte na kanua gaku? Yumenyaga mũtumia wa mũrũguo nĩ mwega na njĩra ĩrĩkũ? Wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia? Korwo Waithĩra ho mũthĩ ũyũ rĩ, angĩmenya atĩa mũtumia wakwa nĩ mwega kana nĩ mũũru? Na ti wake, na gũtirĩ handũ mena ngwatanĩro. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũingatĩire mũrũguo atumia igana? Bwana asifiwe sana. Kana mũtikwenda kũũrio? Nĩ mũrakarire rĩu andũ a Ngai? Mwathani arogocwo. Wendaga ũrĩkũ? Ũingatĩire mũrũguo atumia igana?
urutithitie mwariguo ndacigana na nĩ cigana ciaku urutithitie nda nigetha itigagucambithie nĩ tondũ wa wĩ mũtongoria wa kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũcia hika-rĩ na kwĩna mũgamba wahandirwo rĩ ũtarĩ mwega rĩ, nĩkĩ gĩgũciarwo mũgambo-inĩ ũcio? Githĩ ti maheni? Githĩ ti rũmena? Githĩ ti njuko? Githĩ ti rũthũũro? Bwana asifiwe sana. Njuko rĩ ĩgaciara njuko, cikagĩrana na gũkũ, igacemania mũciĩ, igatemengana, mĩciĩ ĩgathata. Ngai ndarĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ mĩnyinyi mũno. Ũguo kanitha ũrĩa tũrabatara kũmenyerera mũno nĩ kanitha wa mũciĩ. Gũtirĩ ministry ĩngĩ nditũ Ngai ahete mũndũrũme ta ministry ya mũciĩ. Nawe mũtumia rĩ, ndakwenda wĩnyihie, wendwo nĩ mũthuri guo wĩnyihie, no tige gũthikĩrĩria matũhũhũ wĩ mũthuri wĩ mũtumia. Mwathani arogocwo. Taririkana kairĩtu karĩa gokire kũhithio gwaku ga sister yaku, mũthuri we atoĩ, nigetha karutĩrwo nda kũu na wĩra wothe ũrĩkĩre kũu. Wamũkĩrire kĩ thĩinĩ wa mũciĩ waku? Wamũkĩrire mũragani. Mũgeni ũyũ wanyitire ũgeni nĩ ũrĩkũ? Nĩ mũragani. Kiugo kĩrĩa mwaragia nĩ kĩrĩkũ? Nĩ ndũkoera mũndũ, na gũtirĩ mũndũ ũkũmenya ici kimi ici tũgaciario kũrũ na muma ũkunywo. Ndiũĩ hau hakĩragwo ũguo nĩkĩ. Kĩu wamũkĩrire rĩ nĩ ũgũkĩgetha gwaku. Bwana asifiwe sana. Tatigagai kũhithia airĩtu magĩthiĩ kũruta mahu kana kũmaruta mahu kwa matata mao na kwa maanko mao. Tigagai kũmahithia. Mũrutĩre gwaku ikare na mathĩna maku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩciĩ tũrenda ĩrũgame atĩa? Nĩ ũrĩkũ ũhandĩte? Nĩ ithuĩ tũrarera ũragani wa mĩciĩ. Nĩ ithuĩ tũrarera ũragani wa mĩciĩ. Aciari nĩ inyuĩ mũrarera ũragani wa mĩciĩ, tondũ mũtiũĩ kũnyitĩrĩra. Ona Mũgĩkũyũ nĩ oigire ngwacĩ ya mwana wene nĩwe ehoragia mwaki. Ta rĩu gwitũ mũtumia wakwa ndangĩendwo, ndangĩiyũkio tondũ ndaciarĩtwo kũu, na niĩ ngaikara hau ta mũndũrũme kĩgege ngaga kũrũĩrĩra mũtumia wakwa. By the way, mwega kana mũru nĩ niĩ ndathurĩte, tũtiathurĩte nawe. Bwana asifiwe sana. Mũthaka kana mũcong'i nĩ niĩ ndathurĩte, tũtiathurĩte nawe maitũ. Tiga kũhandĩra ciana ciakwa njũragano rũciũ nĩ ũndũ wa rũmena. To rũmena ruoka rĩ gatagatĩ-inĩ ga Kaini na Habili rĩ, githĩ tiguo moraganire? Bwana asifiwe sana. Nĩ rũthũũro ruokire. Nĩ rũthũũro ruonekire, na rũthũũro rũu rũgĩcũngĩrĩria andũ acio kũgera na ngero. No menye nĩ anake a mbere nĩ marigithathi ma thĩ, macoke mambĩrĩrie kũũragana, macoke mambĩrĩrie kũninana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha. Niĩ ta rĩu ndingĩtĩkĩra gwathĩrwo mũtumia wakwa nĩ my brother, nĩ athiathe wake. Ndingĩtĩkĩra gwathĩrwo mũtumia wakwa nĩ my sister, nĩ athiathe wake. Niĩ ndingĩtĩkĩra.
ndigwitikira gwathirwo mutumia wakwa ni my brother thiĩ ikani uranyita turi urutani-inĩ nigetha muciĩ ũrũgame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya kuo hikite nduhikite kuo to ni urendwo, kuo hikanite nduhikanite kuo to ni urendwo, ni Ngai watumire mukanyitana. Aciarithe Ngai, inruthe Ngai. Muthuri ucio matũranĩre megũtwarana na mutumia wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na kanitha ũcio wĩna mbara, na ndiũĩ tũgwĩka atĩa ũhoro wa kanitha ũyũ tondũ nĩguo kuĩire mbũri tala, nĩguo no ũragiria wĩra wa Ngai ũrũgame. Ndũngĩthiĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kũhunjia ũtambĩte kũiguana na mũkaguo, angĩkorwo nginya thirĩ nĩ wĩrĩtwo wambe ũthiĩ ũiguithanie na mũndũ ũrĩa wĩna thirĩ nake rĩ, mũthuri amba wake gwaku mũciĩ ũcoke ũthiĩ ũkarute magongona, amba mũtumia wake gwaku mũciĩ ũcoke ũthiĩ ũrũgame madhabahu-inĩ tondũ kuohorwo mũrĩ ohore. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aciari ariai kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ, tiga kũnohithia, tiga kũninithia. Bwana asifiwe sana. Watua gũtuĩka mũndũrũme wa Njirũ wa Njahi, tuĩka mũndũrũme ki, no ti mũndũrũme kĩgege. Na niĩ nĩ ndakaraga nĩ arũme arĩa mandicaidagĩrwo maũndũ nĩ manyina mao, atĩ ndũngĩhikia ũcio ĩ, tondũ nona na mũtihanaine na mũtirĩ kĩrathi kĩmwe. We nĩ kĩrathi ũretha kana nĩ ũtuo? Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ mwaigua thuri arata akwa arĩa maranjiguĩte nĩ maige ameni. Tũraria ũhoro wa kanitha wa kũrĩkĩrĩria, na kanitha ũrĩa mũritũ mũno nĩ kanitha wa mũciĩ namba 8, church namba 8. No tutangĩheo ũgĩ ũrĩa wa ma nigetha tũtirihe ũhoro wa makanitha marĩa 7, ona tuima Perigamo, ona tuima Thuatira, ona tuima kũrĩa tũkuma, tũtarĩ na Ngai ũrĩa we thĩinĩ wa mĩciĩ, tũtirĩ wĩra tũraruta. Na nĩkĩo kuona Isaia arahoya na ruo atĩ Ngai atũranga matu maya, ũharũrũkĩre ithuri icio cihehenje. Bwana asifiwe sana. Ĩrĩ ramenya thuri aingĩ matiaragia makinyia mĩaka 60, mũtigetĩkĩre rekei twambĩrĩrie gwathwo twakinyia 75 tondũ hĩndĩ ĩyo ũragio ndadi nĩ ũkũrĩa ũkamba kũrora mũtumia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Rekei tũtige kuga andũ nĩ maroragana mũno, tuoraganĩte tene na kanua, twaninanĩte tene na kanua. Nĩ ta mũndũ ũngĩũka gũthaka na mũciĩ wakwa rĩ, ũreciria nĩ ngũkena? Bwana asifiwe sana. Athuri mwatua gũtuĩka athuri, tuĩkai athuri ki. Atumia mwatua gũtuĩka atumia ngatha, tuĩka atumia ngatha. Chua. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega. Wona mwanake wa ng'ania akiuraga mũtumia na mwana wake, wambe ũrore mĩario ĩrĩa warĩtie gwaku, ũmenye kana gwaku rũciũ nĩ gũgaitwo thakame.
Bwana asifiwe sana. Kaisha tuigwirire tha muno. Ugitua cira wa mwana wa mundu amba umenye uciarite maciara maigana. Ukiorota anake ni maroragana amba umenye kana gwaku ni uraganite na kanua. Tondu mbeũ ĩyo nĩyo nĩ ĩkũmera itamea. Nĩ ĩkũmera na yamera rĩ nĩ gwaku gũtarĩ gũkinyĩrĩre. No gũtiĩkinyĩrĩrwo ũngĩciara maciaro maringanĩte na kwĩrira. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũmwe ũkuithĩtie ciana 4 na akuithĩtie nĩ tondũ wa nyina mũmũciari. Na andutĩire ũira ũcio ndamaka mũno tondũ nyina amwĩrire niĩ ndũkanandue wakorwo kũndua na ũyũ. Mwanake nake akĩmwĩra ndehera mwarĩ wa nyũkwa ngũtue nake. Mwanake rĩga nĩ njũĩ nĩ ndahĩtirie no nĩ herekete kũigana. Rĩu nĩ cira twambe tũmenye ũrĩa tũgũthondeka. Tareke tũheo rwĩmbo rwa Wangarũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yesu mwega na mũtugi mũigua na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Sayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩ yonu mũndũ
ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Igongona